Akiaria arĩ kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, Njoka nĩ aroririe aikari a kaunti ĩyo mathure atongoria arĩa marĩ na matanya ma kũrehe ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩyo, na ningĩ atongoria arĩa matarahũthĩra ũru kĩgĩna kĩrĩa kĩheanagwo nĩ thirikari gĩa gũteithĩrĩria mũingĩ. Lazima awe mtu wa integrity, mtu ambaye hajawahi kushikwa na mambo ya wizi, hajawahi kushikwa na mambo ya ufisadi, na ambaye anafikiria mambo ya watu wengine. Oho, Njoka nĩ oririe aikari a kaunti ĩyo matigathure atongoria kumana na ũrĩa maraheana mbeca hĩndĩ ya kampeni ciao, ĩndĩ mathingate ũigĩrĩrĩku wao wa kũmatungatĩra. Ni vibaya sana mwanasiasa kupatia watu pesa, kwa sababu huko ni kununua akili ya watu, ni kuwadanganya. Hebu mtu aonyeshe kazi ile alifanya, lakini sio kuwalipa watu ili wamchague. Njoka nĩ ongereire kuuga atĩ aingĩ a atongoria acio matirĩ na itanya rĩa gũtungata mũingĩ, no ĩndĩ marenda kwĩguna o ene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mĩceni wa Mũngai.